Akiaria igogone-inĩ riu mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya Arimi Richard Lesiampe augĩte thoko ĩno nĩ kũguna arĩmi a mahiũ kuma gĩcigo kĩu amu nĩ kuhĩrĩirie gĩthĩnjĩro kĩnene kĩa Isiolo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na gwakwo ũndũ ũmwe na kĩharo kĩa ndege kĩa Isiolo kĩrĩa gĩtanyĩtwo gwakwo. Tumekuja hapa kama serikali kusaidiana na USAID kufungua hili soko. Hii soko ni soko ambayo ni muhimu sana katika Afrika Mashariki na hasa kwa watu wa Isiolo, watu wa Marsabit, watu wa Samburu. Ni soko ambayo ni muhimu sana. Na yale maonyesho ambayo tumeona hapa kama serikali tunataka kusema kwamba ni lazima tuige. Tujaribu kama vijana wetu kuhakikisha kwamba tumeanzisha hizo factories. Oho ndũrĩrĩ iria irĩithagia mahiũ nĩ ciũrĩtio ihĩmbĩrie gĩthomo kĩrĩa kĩrĩ mahotithagia gũtwarithia na mbere ũrĩithia wa mahiũ nĩguo magunĩke makĩria. Samburu, Borana, Turkana, Mrendile, sisi ni watu wa ng'ombe. Sisi ni watu wa mbuzi na ngamia. Lakini ningependa kuomba sasa tuanze kuangalia jinsi ambavyo tutaongeza na mambo ya elimu ili tupate ujuzi mwingine tufanye biashara. Tumebaki nyuma sana kama Waborana, Samburu, Somali, Turkana na Rendile. Tumebaki nyuma kwa vitu mingi sana katika Jamhuri ya Kenya. Na hii ndio njia moja ambayo tunaweza kuinua maisha yetu. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Isiolo Godana Doyo ni aheanĩte mwĩhoko atĩ thoko ĩno nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya aikari a Isiolo. Hizi ni soko ambazo zitaimarisha hali yetu ya maisha kwa sababu sisi kama wafugaji tumeishi maisha ambayo hatukuwa na soko nzuri kwa watu wetu. Na sisi kama watu wengine katika Kenya tunahitaji kujimudu kimaisha. Kweno nĩ ĩmwe gatagatĩ ka mĩbango ya rũhonge rwa USAID ya mũigana wa ciringi bilioni 35 kũrĩ icigo itiganĩte iria itakinyagĩrwo nĩ mbura wega, na rũhonge rũu nĩ rũtanyĩte gwaka thoko ingĩ ta ici mĩena ya Oldonyiro, Merti, Duse na Escort. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Karũga wa Mwangi.